Mundu meire na ndakwira ati ikara hari Ngai mundu wa Ngai nigetha ona andu marwa makauga ungiona mundu uguo akoragwo hana mane Ngai ritwa ria Ngai rirogocwo andu makurora uguo ni tondu wa Ngai guthondekera ni tondu wa na wetikiri ikara hari Ngai andu marora uguo makauga ni ng'ania tamenya Ngai arutaga andu haraihu makurora uguo na muci waku makauga ni ng'ania tamenya Ngai ni ekaga ritwa ria Ngai rirogocwo Ngai toro murathima na mwike wega twi thiini wa message muhunjia ni wega mahoya ma rucini tuhoyaga nawe ngaigua ndina muthenya mwega ni guthikiriria ciugo ciaku gwarahura wa timo Gaturi Green ya rugongo na eroragire njata rucini agatinda aiyuritwo ni wega wa Ngai ni Wanjeri ndi kiriti karuhiu ritwa ria Ngai rirogocwo Niko present Shiko from Gong Ngai arokurathima na gwike wega Shiko na othie na mbere kwirorera Njata TV Morning Bishop ni wa Kabui kuma Gong umuthi kigo ni da miss ni undu wa thitima kura andu a Gong thitima ni irorwo mwena ucio na Ngai aroheana uhoro wa thitima gucoka Bishop niwe we mwega rucini Ruse from Kabati Keno utuhujagiria wega tugatinda twina thayo muno asante sana Ngai akurathime Ruse kuma kuria Kabati ritwa ria Ngai rirogocwo muhunjia geithika kigo kianduta kuiguithania na Ngai ni tondu niwe uteithio witu Jiragwo Peter Kihugi kuma jitagwo Peter Kihugi kuma Kimotho Ngai akurathime na gwike wega hoera tondu kihiko giakwa nikiagite uthingu na ona ndirenda na no ndirenda wira Ngai arokurathima na kihiko giaku kirorugamirirwo ni Ngai na gicokererio ni Ngai tuko pamoja sana Gladys Kaptembwa Ngai akurathime wewe aca wanakuria na Ikuru wa Deli Kikona nitukirire niguo nitukirire Ngai arekererie hinya wake ni muratuma tukuhiririe Ngai gukira mbere mawiko magegania nituonete hallelujah Ngai akurathime wa Derek na gwike wega haru Bishop ninie urerete kiroho na nini urerete kiroho na ciugo ciaku thikagiriria Njata o rucini naguo turira Ngai maisha-ini makwa mothe njitagwo nyina wa Njeri kana wagatuma kuma Mukangu Ngai akurathime wiko praise God na rikorwo ndaturia ndaturia uthingu tondu niguo thogora wa muturire wakwa wa faith kumaka wa Ngware Ngai akurathime wa faith na gwike wega arathime ashirika othe a kanitha wa Njata rucini nawe rathimo no thondekerwo muthenya wa faith na nyumba yaku yothe ndungata ya Ngai Jesu ni murithi kigo nikinyumagiriria nigikinya nikinjikagira hinya geithia maitu niwe mama Virginia Ekaweru ni irungu wa TBS o hamwe na marahu Ngai akurathime irungu na gwike wega na athie na mbere kurithia nyumba yaku Bwana asifie Bishop please hoera tondu ndimuthomu university na ndiri wira na guthomithia ciana kuriha na guthomithia ciana kuriha nyumba na irio ni thina no ni ndihokete Ngai hoera njira hinguke Esther kuma Keno Muranga Ngai arokurathima na gwike wega Ngai atwira atiriri ni agathengia mirango ya igera iria turaga ituhingiriirie na ni agathengia Isaiah 45 na ni agathengia migiko iria yothe ituraga ituhingiriirie umuthi rucini rwa umuthi Jehova Ngai arokuthengeria na arothengeria mundu wothe maroho maria maikaraga tari igera mahingaga wega wa Ngai mahingaga muturire witu tutigakinyirire uhotani ritwa ria Ngai
rirogocwo na agikoguo arogwikira mwari wa ithe itu jitagwo Joyce. Please ndihotaga kuhoya jiteria hinya amukira hinya thiini wa ritwa ria mwathani Jesu haria hothe uri Joyce thiini wa ritwa ria mwathani Jesu. Ngai ni uheanaga hinya, Ngai ni uheanaga gutoria na ni Ngai wikagira mundu kirigiriro. No ni atiriri ni hari hinda na ria kwarahuka muhunjia hoera ndiretha wira niguo hotage kurugama na mawira ma Ngai ni wa Njeri ndikandara. Ngai arokurathima wa Njeri na arokuhe wira, no ni atiriri waheo nayo kirugame toguo waiga na wira wa Ngai na Ngai tu aroturathima. Ritwa ria Ngai rirogocwo ni wa Morini. Mwathani agocwo Bishop ni wega kwi Ngai ni gutuhe muthenya wa umuthi. Ngumo na ugoci ni ciake, kigo kiraturathima fiu haha tutingiuma nayo Njata TV utheri wa ruriri irotura. Ngeithiria andu Ajuja Farm matongoretio ni Wasiru wa Mkono Washikwa wa Mkono ndiramenya ni Mama Morini Muchatha. Ngai twakurathime wa Morini na gwike wega mushirika wa mageni ya kuria Muchatha wega wa Ngai urokuigana wa Njata TV utheri wa ruriri. Morning Bishop no akafuyo ringi. Ngai twaturathime na twikie wega na thie na mbere guikarania hamwe na ithui. Ndumiriri ya muthia ni tondu no nyende guthoma ciothe andu a Ngai, no ni ati na rihinda riakwa no rithiete rindengeretie. Mwathani arogocwo Bishop ndirakuhoya please uhoe nanie muthuri wakwa etikire kwirekereria he Ngai na thutha wa Ngai kuruta ritwa ria Ngai rirogocwo. Thank you. Ngai wa aroteithia na muthuri waku arohota gucokerera hari Ngai ni tondu Jehova Ngai ni otumaga maundu mothe magirire. Nguga Ngai wa murathime na mwike wega ni tondu wakigo kia muthenya wa umuthi na ndumiriri iria ciothe mwakorwo mugituma Ngai tu arogocwo. Rekei tuhoe nigetha maroho maria manaikara mahana ta migiki na mirango igira tuthengerio twigwatire uhotani. Baba thiini wa ritwa ria mwathani tu Jesu Kristo ni twagucokeria ngatho muthenya wa umuthi ni twarugama na Isaia 45 oria muthamaki uthiete ugiturutaga riu tuthengerie maroho mothe mana tuikara mbere, tuthengerie migiko yothe ana tuikara mbere. Coka Ngai wako ngona guturathima, coka gutuonekanira, coka Ngai wako ngona guturithia cieni iria inyeki nduru kuria turanyihanyihirwo ni wega waku. Riu Jehova tuyuririe wega waku, tuyuririe roho waku, tuyuririe thamaki waku Ngai, tunyite guoko mwathani. Tutingihota tutari nawe, ithuĩ tutingihota gwitongoria, tungitongoria no guthira. Tunyite guoko mwathani, watunyita guoko ni tugutuika hotani na tutuike atoria thiini wa ritwa ria mwathani Jesu. Ni wega ni tondu wa Njata TV utheri wa ruriri na tondu nithiete na mbere gutherera ngoro nyingi magakumenya Jehova, magagukuhiriria undu urotuma turathimike niwe, urotuma Njata eture, urotuma Njata eirigirwo na ege na favor thiini wa ritwa ria mwathani Jesu. Wothe werorera kiugo kia umuthi na wothe twanyitanira Jehova Ngai o hamwe na ithuĩ Njata TV na yothe turutaga wira hamwe nao, hamwe na bururi witu Jehova Ngai, uroturathima, uroturithia, urotugitira, urotumenyerera, urotuhingira uru wothe na tondu igane otumaga kugia thayu na ni otumaga kugia uru. Tuhingire uru thiini wa bururi, tuhingire uru thiini wa Njata TV, tuhingire uru thiini wa kaunti citu ciothe. Na weka uguo ngumo no gocina gitoiro gucokerera naguo thayo tukinyiririe maundu-ini maitu mothe, mibango-ini itu yothe, mitaratara-ini mitu yothe, ipindi-ini citu ciothe, aria turitithanagia wira na othe tukinyiririe thayo tondu igane uheanaga uhoro wa thayu. Weka uguo ngumo no gocina gitoiro gucokerera na ni thiini wa ritwa ria mwathani tu Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ngai twakurathime na gwike wega, wega wa Ngai uroikara hamwe nani na inyui. Nie njitagwo Bishop Paul Njoroge Kimani, ngimwira muthenya wa thayu na wa kirathimo maundu-ini mothe. Ngenda twaririe nae namba yakwa ya thimu ni 0721578887. Reke tuge twi hamwe naguo wega wa mwathani tu Jesu Kristo na wendo wa Ngai na ngwatano ya Roho Mutheru uroikara hamwe na ithuĩ riu na tene na tene. Amen. Thayu thayu.